Wikara mitambo-ini ya Inooro TV nĩ twakinya hĩndĩ ya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na twarora kũrĩa kaunti ya Nakuru na ndĩna mũteti gũkũ studio ũĩkaine ta Ruth Wambui. Karibu sana Ruth. Kana Wamambo. Wajira wĩtagwo Wamambo. Wamambo biũ. Wĩtagwo Wamambo nĩkĩ? No rĩtwa rĩrĩa rĩu nyonaga raithi rĩngĩhota mũndũ kũririkana tondũ wahũthĩra marĩtwa maingĩ andũ nĩ mekũriganĩrwo. Koguo Wamambo nĩwe wĩtire Wamambo. One ũguo. No rĩu andũ nĩ makũi Wamambo. Na Ruth kĩsiasa nĩ manjũĩ Wamambo na matiũĩ Ruth. Ruth nĩ silent. Nĩ silent. Haya. Nĩ katha mũndũ oka gũkũ mitambo-ini ya Inooro TV ũhoro wa Nakuru. Nakuru ti kũru. No gũkĩhana ũrĩa kũngĩ kũhana tondũ nĩ tũraigua reports riũa mbura ĩkaga na ũrugarĩ ũkaingĩha rũkũngũ rũkaingĩha koguo ti no ta kũrĩa kũngĩ ngiuga ũguo no nĩguo gũkĩhana. Aya nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia? Niĩ nĩ ndĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura tondũ rĩu ĩyo nĩ kĩndũ kĩna bata mũno tũrerwo na nĩ tũrerwo na tũkerana ona ithuĩ ta niĩ mũno ona wĩra wakwa rĩu ngĩthiĩ kwarĩria andũ na kũu macinani mũno ndĩramera ũhoro wa kwĩyandĩkithia tondũ noguo mangĩhota gũcagũra mũndũ marenda mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri koguo ĩyo nĩ ki ũrĩa tugaga nĩ ki nĩ kĩndũ kĩna bata. Ruth wĩ ta mũteti-rĩ na tũkĩona hihi nĩ ũrarongoreria gũthurwo gĩthurano kĩroka-rĩ atongoria matiganĩte makoretwo makĩyumĩria kwĩra andũ umai mwĩyandĩkithie ta aikia a kura na maũndũ matiganĩte. We nĩ makinya marĩkũ woete kũu mwena wa Nakuru kuona atĩ andũ nĩ moya kura na wĩingĩ nĩguo magũkũingĩria? Rĩu na nĩ ũrĩa njĩkĩte-rĩ ota mũteti ũguo wauga nĩguo tondũ niĩ nĩ ndĩrauma mũno ta rĩu ira ndĩrarĩ handũ twĩtaga kĩrĩma ũrorete Menengai Crater handũ hararĩ gathering niĩ mũno ndĩrathiĩ harĩa hena gathering cia andũ aingĩ nĩguo kahota kũnyita andũ aingĩ tondũ kahinda nĩ kanini. Rĩu hau harĩ andũ aingĩ-rĩ nĩ ndĩrahota kwĩra andũ bata wa kuoya mũno kuoya kura kuoya kĩbandĩ mũndũ ũtarĩ tondũ ciothe ciĩ hamwe na kwĩyandĩkithia ciothe nĩ package no must mũndũ ahingie. Koguo icio nĩcio ndĩrathiĩ ngĩraga andũ o handũ ndakora andũ na ona rĩu andũ ona taira nduge ndĩrarĩ supermarket ĩngĩ Nakuru andũ maranjĩria nĩ twĩyandĩkithĩtie no rĩu tũrenda kĩ ta tũrehere kandi cia kĩ cia party cia Jubilee. Koguo andũ mena bata na meinga meinga gwĩka atĩ no kũrĩ o arĩa bado nao nĩ marauga nĩ tũgathiĩ rũciũ no kũrĩ tũratindĩka kaba mũndũ athiage mbere acokage wĩra wake. Andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ mũthenya ũga nĩ mũteti Ruth nĩ mũteti na njĩra ĩrĩkũ hihi no ũtwĩre na njĩra nguhĩ thabarĩ yaku ya ũteti? Thabarĩ yakwa ya ũteti njuge ndanjirie tene ya 2013 tondũ niĩ reke njuge niĩ ngoragwo ndĩ kĩrĩa ndĩ developer njuge ũguo na background yakwa thomeire warimũ ndĩ mwarimũ na ngacoka nĩ thomithĩtie medical training school na njoke njuge na wĩra wa humanitarian ndĩũrutĩte mũno na gũteithania no na ta ona ng'aragu ĩno tarĩ yũkĩte niĩ nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ mũno ngĩteithia andũ arĩa makoretwo mena ng'aragu mũno North Eastern kũrĩa ng'aragu yanjagia Turkana Wajir Mandera Garissa nginya Sudan. Koguo wĩra wa humanitarian ũcio nĩ ndutĩte mũno na nĩ ta service ũrĩa ingiuga service no rĩu-rĩ ũteti-rĩ niĩ harĩ hakwa ndĩũroraga nĩ tuge nĩ ũteti wĩna maũndũ ũkũruta. Wambĩrĩirie ũteti-rĩ? Ũteti mũno ndanjia 2012 rĩrĩa itĩ cieyumĩria cia county rĩrĩa manjia devolution na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndona tondũ no ndute wĩra na nĩ ndutĩire ingĩ-rĩ ndona reke nyanjie ndonye ona niĩ nyone kana nĩ ngũhota kũruta na kũhota nĩ ngũhota no nyone tondũ ici tiria ciĩkaithagio interview atĩ mũrore no gwĩka interview ahĩtũke wega rĩ ici nĩ cia kanua ũcio nĩkĩo kiugo ũteti wa gũtinda ũkĩaria. Koguo 2013 nĩho ndaugire nĩ ndanjĩtie na nĩ ndatonyete gĩtĩ gĩa seneta nĩ ndoragia na TNA no ngĩgĩcindwo ndioire gĩtĩ gĩa seneta. Wacindirwo ha wamũrani-inĩ kana gĩthurano? Ndacindirwo TNA-inĩ nomination nĩho ndacindirwo no ndacoka ndacindwo-rĩ andũ manjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ twahũpaga mũndũ ndoragio andũ makĩnjĩra ĩhĩ ndũcindĩtwo tonya na makĩngatĩra ona nĩo ene kũngatĩra ningĩ na kĩama kĩa GNU. Koguo wacindirwo TNU ũkĩingĩra GNU? Ngĩrũga ngĩhope ngĩthiĩ GNU na kuo ngĩrutanĩria na out of parties ngwĩcia twarĩ 13 ndokire namba 3 hĩndĩ ĩyo.
na kiama kia GNU koguo nĩ twacindirwo nĩ Jubilee na ndiũ nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ gĩa tũcindire in between koguo nĩguo ndakĩanjirie hĩndĩ ĩyo rĩu mwaka ũyũ gĩthurano gĩkĩ nĩ ũrabatanya kũrũgama rĩu onaguo mwaka ũyũ wa 2017 no ndĩrauga nĩ ngũrũgama rĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ kũgeria na nĩ kũrĩ kũhotana gĩturwa kĩrĩkũ rĩu bado thaa ici ndĩrenda gĩtĩ gĩa senator Wambui wa Mambo 2017 atĩrĩ Ruth kũringana na background yaku ũrĩa watwĩra ũteithĩtie andũ wendaga ona rĩrĩa kwĩna ng'aragu keyumĩria na maũndũ ta macio ndĩrona ta gĩturwa kĩa women rep kana mũtongoria wa atumia ũhoro wa ciana na youth ta rĩguo ũkwagĩrĩire mũno nĩkĩ kĩratũma wĩcirie no ũhote wĩra wa senator na nĩ wega wauga ũguo tondũ tiwe wiki ũyũ njĩraga kũrĩ group ta rĩu Nakuru njĩra niĩ ona ndĩrarotire atĩ waya women nĩ ũgũcinda na maũndũ maingĩ na makona ndĩ mũtumia ngamwĩra mũrauga ũguo tondũ mũranyona ndĩ mũtumia no ngamahe nĩ njugaga atĩrĩrĩ wĩra ũndutĩte rĩ ona kũrĩa ndanaruta rĩ mũndũ ndirutĩte tondũ ndĩ mũtumia harĩ mawĩra ona tũcindanaga na arũme na nĩ ũkũheo wĩra ta project officer ũrũgamĩrĩre ma project fulani wĩ mũtumia na nĩ wacinda arũme koguo rĩ ndoraga maũndũ mothe atĩ mutumia no arute wĩra wothe na arute wega Thomas ena advantage atĩ nĩ ũkũruta wega kũrĩ mũndũrũme mawĩra mamwe no bado rĩ ona ũrĩa senator gĩkĩ ndĩrenda rĩ nĩ ũgũteithia andũ othe nĩ tuge nĩ holistic ũrĩa tuga nĩ andũ othe he mwana ũgũteithia he mutumia mũkũrũ ũgũteithia he youth mwanake ũgũteithia na arũme koguo nĩ kĩndũ ũgũteithia andũ othe na njĩra tito mutumia kufocus andũ othe nĩyo speciality yakwa ya community development na gũteithia andũ othe aya Ruth nĩkĩ ũrona kĩhĩtanĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroka gũcenjia haswa njuge mũno Naikuru onokorwo ti gũcenjia kana kĩrĩ njuge kĩndũ mũno ingĩenda Naikuru harĩ kiugo tuga cosmopolitan nĩ kwa andũ othe Naikuru ndio kana ũkĩte nĩ ũgũkora nĩ kwa Mũikamba nĩ kwa andũ nĩ matukanĩte andũ nĩ atukanu na niĩ mũno kũnyitithania andũ hamwe teamwork ĩrĩa tugaga na gĩthũngũ teamwork ĩyo nĩ ngũruta wega tondũ ĩyo ndĩna experience mũno ya kũnyitithania na negotiations na ĩyo nĩ ngũruta wega njoke njuge ũndũ ũngĩ rĩ njoke njuge ndĩ mũhonoki nĩ nyendaga kuuga ũguo tondũ harĩ kĩndũ tugaga integrity integrity nĩ atĩ ona ũngĩneo mbeca mabilioni ma county nĩ ũkũgeria kũmahũthĩra ũrĩa magĩrĩire kũhũthĩka tondũ wageria gũthiĩ kuona ta ũrenda kũiya harĩ kĩndũ gĩkwĩra ĩhĩ icio tigane cia public na nĩ ndutĩte wĩra wa public mũno na kũmateithia koguo management ona ya mbeca nĩ ngũciruta wega ũkĩrora mũndũ wĩtagwo senator nĩ mũndũ ũrarorania mũno na ũhoro wa budget na mbeca na ku-oversee na ũrĩa tuga oversight kũrora atĩ nĩ irahũthĩka wega koguo niĩ ndĩ mũndũ tena ũrĩ on ground nĩ ngoragwo na andũ Naikuru nĩ manjũĩ thiaga magũrũ ũguo ngĩaragia nao nĩ moĩ ndĩ mũndũ wa andũ kuo ti budget ũrĩthondekaga kana kũrũmĩrĩra wĩ Nairobi ũrĩkoragwo on ground na kũigua andũ marenda atĩa rĩu mũgabanga wĩra nao koguo nĩ speciality yakwa ya community development mũndũ arutaga wĩra na andũ na kũhĩtũkia maũndũ na andũ ona atĩ ũgĩũka kũrora atĩ nĩ hahaiyĩtwo mbeca rĩ nĩ ũkorwo ũmenyete tondũ warĩho kĩambĩrĩria nĩ ũrĩa twĩragwo ndũga trust mũndũ ũrabangĩra maũndũ Nairobi na ndũrakinyĩra on ground koguo ũrenda kuga wĩ mwĩhokeku biũ senator wa kaunti ya Naikuru nĩwe James Mũngai nĩho ũrona arutĩte wĩra biũ na nĩho ũrona haha nĩ agwĩte biũ ũndũ ũmwe ekĩte wega no ũrona haha ndahotete rĩu ũrĩa ingiuga na ndĩraria ndĩ ta mũndũ mwĩhokeku rĩ na njuge ingĩora views cia andũ ona rĩu ona ingĩthiĩ thaa ici njuge ndathiĩ gacagi getagwo na hau getagwo hihi kahuho kana harĩ hirigiri rĩu kũigua andũ makiuga ona gĩtĩ gĩkĩ nĩwe kĩagĩrĩire tondũ nĩ manjũĩ nĩ ndarũgamĩte na nĩ mekuga ona ũyũ twacagũrire senator rĩ ona tũrĩ twamuona ona arĩoneka Naikuru rĩu ona kuoneka yenyewe kana maugaga ona tikumuona Naikuru ona handũ araria makamũigua nĩ araria no rĩu rĩ harĩ ũndũ ũguo ndĩrauga ndĩ mwĩhokeku rĩ rĩu ndũngĩkĩnjanji thĩ senate mbunge kana nĩ aragia kana ndaragia kana harĩ maũteti ekaga icio rĩu ndikuga no on ground rĩ ti handũ ũngiuga onekete akĩaria na andũ agĩka atĩa kana kugeria kufuatĩrĩra maũndũ marĩa marendeka koguo Ngai angĩndeithia na mbere
tugaga mbere nego ruta wira mwega togoro na we ni ukuoneka ground ini ando ni mekuona wira raja nego nejiteketie na nego ruta wira mwega tondu ti wira muritu ni wira ngugeria kuruta wira hamwe na andu ana Ikuru we tamutumia ri atumia igera maigiririo titini mashemanagia na mathina maiki na kuhurwo bara ona ya miario na insecurity na maundu matiganite kana kwa kugitira ginya mici yawe igacinwo na maundu matiganite we tamutumia mutetini mathina mari kushemanite na Muruthi kin ona kione kiuria kiega njuge we de mutumia tondu ngiambiriria ri ngiambiriria kuragia andu ndenda gite gia seneta ndarugamite 2013 murona atia kuri megukwira kabongiaruga arume kabongiarumaga ungiarugama gia atumia riu kamuria niki riu makanjira ri ite cia seneta ri ona hari wanjirire muthuri murata wa mucii na aingi megukwira seneta ni gite kia mundurume niki to niki koragwo kina mbeca ikio kirarora mbeca koguo ri ukarora kindu tugaga culture kacha ati mundurume nowe ungitongoria handu hena mbeca augage uria ikugayo ri riu hau hari challenge eho no na nyiri nigeragia kumonia ati ona mutumia mawira mothe twanaruta ona kwanjia nyumba gwaku management ya mbeca mutumia akoragwo mwega koguo amaiguithia ri nimekuigua tondu kuri mangikwira tarora Kenya ngima 47 counties ujia ni atumia igana macagurirwo senator riu makiroraga ki mundurume hamwe na kia governor riu ni challenge mwena wa atumia no bado ri nitu wamonia njira no mere niki mutumia mwega ona aruta wira mwega ukira mundurume ukahukwa ati ni uri heo kura ni arume both na atumia tondu gite gia senator uroria guothe koguo yo ni major challenge mutumia ni githina wake ikoragwo muno ari mbeca njuge uguo kwaga mbeca mbeca ndari ati nyingi uria ungiona muracindana na mundurume wena mabilioni nawe nduri riu ni uguthie on ground on one to one uguo kahoya kuri ungihoya no riu mundurume ena ici araheana no njokaga kuona to our advantage ri tondu mbeca ticio igukuhe kura fatani kanua gaku warie na andu megukuhe kura koguo no tuge cia logistics uguo kana mbeca ungienda ta tukirie gucagurana ri ni ukunidio na cia kuri haria magakurorera kura kana gukurugamira koguo hari that challenge ki mbeca na ki culture ati mutumia ndaroneka tari mundu wagiro ni kunyita iteta imwe ta cia senator kana governor aya koguo andu kuhuthio ni worenda kuga ni wenda marahuthio kuhurwo tutikihuritwo no gaire kinya handu ninge ni ukwirora uria ukwirora tondu ndukwenda guthie kwanjia bara na andu muruwage riu ni ukumenya uria ukumenya Okay. Ni wega muno Ruth ni ndwa uko mitambo-ini ya Inooro TV inagutwe ugi waku na maundu matiganite megie kaunti ya Ikuru. Turakwendera mawega withie na mbere na thabari yaku ya uteti. Nacoka na ni wega na Ngai akurathime niguo mwanjita na kuhe kahinda wona ni murutaga wira mwega. Thank you muno Ruth. Aya nĩ ngatho ndĩra wĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV ũcio Omar Ruth Wambui mũteti wa kaunti ya Laikipia thiĩ na mbere na wĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro kaunti ya Naikuru thiĩ na mbere na wĩkara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũrĩki wa mũcoki mwena wa Inooro Wambui ũkorwo nawe hwainĩ niĩ njĩtagwo Mũthoni wa